Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria igarikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mugikuyu augaga ndugu ni makinya maria turenda mambiririe o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka ni mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tuli maigagirira ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia shubi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uguoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross.
tuli makiragira o haha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahunja. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Riria wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rucini nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakwambararia mũno Ngai na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwĩhokera ihinda rĩrĩ Ngai, ndakwĩhokera mathaa maya, ndakwĩhokera wĩra ũyũ mũrĩithi mwega, ndakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, ndakwĩhokera Theophilus Church na ndakwĩhokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya gũkindĩria na kwaga kwagaga. Nĩ tondũ maandĩko maku nĩ matwĩrĩte tũngĩkaigua irĩma-inĩ tũtikanathiĩ kuo, tũngĩkaigua mĩgũnda-inĩ tũtikanathiĩ kuo, tũngĩkaigua nyũmba igũrũ tũtikanathiĩ kuo. Nĩ tondũ gũka gũkũgĩa tarĩ munĩko kũrĩ we gũka kũgĩra kanitha. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, tondũ ingĩwĩhokera mũndũ no aũinamanie na ũtengemanie thĩ. Mũndũ no aũgũithie na ũhurunje. No ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũtirĩrĩra wega, ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũmenyerera wega, na ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũruta wega, tondũ nĩ wĩra waku na nĩwe ũheanĩte. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũheo ihinda rĩa ũtugi na ũtungata ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa wĩharĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama kũgĩra kanitha. Ithuĩ na ithuĩ twahoya gũkwĩharĩrĩria nĩgetha ũtũiyũkie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra ũyũ Mwathani, ona nĩ ũkũwaramia na nĩ ũkũũtheremia.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ kĩnjũĩ. We nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ. We nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie ndute gũkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra ũrĩa andũ mareciria. Aya nĩ andũ aku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia mũno. Ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtheremeria wĩra ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mĩigua-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mahiga-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩriko-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho. Ũtheremie no waramie nĩ tondũ nĩ waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya ũgitĩre no ũmenyerere. We nĩwe mũheani wa thahabu na fedha, we nĩwe mũheani wa mbeca, we nĩwe mũheani wa indo, tondũ thĩ ĩno nĩ yaku. Kĩrĩa ndĩrirĩirie ngũkĩona kuma kũrĩ we, no ti kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũhotanĩre wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho mathaithana-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Watũhe ihinda tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru, watũhe ihinda tũkũgoce na tuge wĩ Ngai. Jehova, twehererie matũhũhũ, twehererie maruo, nĩgetha ũhotani waku wonekane. Watũhe ihinda tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia mĩhianano. Ngai icio ingĩ itaragia ti Ngai, Ngai itaiguaga na Ngai itahihagia. Ngai cia mahiga, Ngai cia mbaũ cia mĩtĩ ti Ngai. Ngai cia thahabu ona fedha ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua na akaheana. We nĩwe Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro na ũthuthuragia meciria. Kĩrĩndĩ nĩ gĩtuaga cira na gĩkarĩkia, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, Ngai wa ũthingu wakwa. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no tũnyitithanie nao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ thikũ icio tũhotithĩtie Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa spiritual death, na tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa premature death. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tũkũrane na tũmenye na tũigue atĩ spiritual death nĩwe ĩrehaga premature death. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere no tũthambie no tũtherie. Njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩ we, njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩ we Ngai. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno na nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno, we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Wĩra ũyũ tũtingĩcindana naguo ithuĩ, nĩ kũũruta tũkũũruta ũrĩa ũgũtũteithia na ũrĩa ũgũtũhotithia. Na thĩ ĩno yothe nĩ tũgũthiũrũrũka tũkiugaga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ tũgũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku. Thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia kiugo gĩaku ũrĩa ũkũhotithia. Thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku Ngai. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ngũtambũrũkia kiugo gĩaku, wahotithia na wahitha na wahe hinya na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra mĩgarũ na arĩa matithagia, ona gũtirĩ na ihinda rĩa kũmacokera na thutha nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngũruta ngũkenie, o ciira ũgĩtuagwo. Ngũruta ngũgocithie, o kanua gakĩaragia. Ngũruta Ngai ngwambararithie, mũhuro wa riũa, o andũ makirĩte ki kana makĩaragia. Kĩrĩndĩ nĩ gĩaku, nĩwe wagĩkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Ona niĩ ndĩrĩ o moko-inĩ maku Mwathani, na ndĩ wĩra wa moko maku. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku,
kiria gigutuma andu meriririe guthikiriria na kuigua na kumenya uria utari na uria uhana. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke ndigumire wira uyu, hotithagia menyerera ni tondu ni uri tha. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndanengerana ari othe tunyitanagira nao moko-ini maku, mari mabũrũri-inĩ ma nanja na mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria tuite itugi cia wira uyu Mwathani Jehova ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, aria tuite aruti wira hamwe na kigongona giki, riria kigongona gikwaria reke kimariririe, riria kigongona gikuga kiugo reke kiuga iguru ria andu aku, riria kigongona gikwaria mugambo reke gitwariririe ni tondu ni uri hinya, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tweiga hariwe muriithi mwega, tukimenya ithui turi andu aku. Ni wega twarana hamwe na ithui na maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku. Aria micii yao ikoretwo na premature death na aria micii yao ikoretwo na spiritual death, Jehova tuhe riumiriro, Jehova he ugi no menyo, ni tondu andu ni makaite muno Mwathani na andu ni mataukitwo muno, no ndaguthaitha uhe ugi no menyo no tauku. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya Ngai, twarana hamwe na andu aku. Thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru, thakame ĩno nĩ thambagia na ĩgatheria, niyo thakame ĩrĩa ndĩhokete ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩyo ĩthambagia, nĩyo ĩhonagia, nĩyo yohoraga, nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Na nĩ ndĩratĩkia kuma rĩu thutha ũyũ, niĩ nĩ ngũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gakwa, ni ngutorania ni tondu wa uira wa kanua gakwa. Athuria ni megutorania na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ni megutorania ni tondu wa uira wa tunua twao, na tugutoria ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu, tugutoria ndamathia na undu wa gukwihoka na gukwiririria muno, thiini wa ritwa ria Jesu. Tweiga hariwe tugikwira twarana hamwe na ithui. Ngai handa wendo, handa urumwe, handa utugi waku thiini wa kigongona-ini giki, na ni wega-ini no utugi-ini wa Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Wi Ngai rucini ruru, ndirakuhoya na ngagutia na ngagukumia ni tondu wa wihokeku waku. Ndahoya kugitirwo niwe na kuhithwo niwe. Ni wega ni tondu wa maundu maria uguritie na maundu maria wonanitie na njira ya iroto na cioneki. Mibango yothe irabangwo muthamaki wa thamaki, uru wothe urahariririo na urathugundwo ni mundu. Ndiuharaganitie ndi kigongona-ini giaku kiria gitwaragiriria na kiria gituohoraga, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, bara ciothe ci moko-ini maku. Gutire muti wa bara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo. Gutire muti wa bara urathugundirwo nduma-ini, ona kana urathugundirwo theri-ini ukugacira wira-ini waguo. Bara ciothe iria iharagiririo ni andu ni tondu wa unuhi, Ngai nditigithukanitie nacio. Na tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti, Ngai ni thengio ni tondu ni uguragia andu na ukaguria maundu maria mahithe. Uguragia ni tondu wi Ngai na ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ndagutia na ndagukumia ni tondu wa maundu maria waritio tuko wa muthenya wa umuthi, maundu maria ukoretwo ukiaria no kiguria no kionania ni maku Ngai, tondu uguragia nigetha andu aku memenye na metaukwo. Ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Jehova, we waragia iroto-ini ona ukaria cioneki-ini. Waragia Ngai kigongona kia mariri andu makomete toro munene, niguo uhinguraga andu matu na ukamekira uhoro. Ritwa riaku rirotugira. Ndundu ciothe na mibango yothe na uru wothe, Jehova, ona ihenya riothe rihaririirio,
nĩ ndarĩ haragania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte no geka maũndũ manene. Aya twaranaga nao mũthenya na ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Wee wĩ Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ngĩcirirwo no wĩra ũyũ waku. No nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte no we ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩciragia itironeka na itiraiguo. Ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩ ngenaga mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ na ndũkanaigue thĩna. Ona kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũka haha bungĩte cati kabungo gaka ngabunga haha ngabunga ũguo na ndarĩ o mũhonoku ndiagwĩte na ngaiguaga atĩrĩrĩ cati ĩyo nĩ ĩnyitire mũno. O ũmwe wanyu
Ndio wandikire message akijira bishop witũ kafungo kau bungĩire hau nĩ kahau kĩanda. Ũndũ ũcio wonanagia ngwatanĩro njega na wonanagia ũrũmwe mwega. Mwathani amũrathime mũno. Ũguo kũnũnga ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkanage kũnũnga, tondũ kwaga kũnũnga nĩkuo kũũru. Mũndũ nĩ aterethaga handũ, mũndũ rĩngĩ nĩ aigaga kiugo gĩtoima kiugwo, na nĩtũĩ nyitani hakwa nĩ njũĩ kũnyiha na kuga sorry, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ciugo iria itarĩ apology yacio nĩ cia ũrathi wa Ngai na irĩ gĩtũmi gĩacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ amũririkane. Ũguo mũndũ wothe ũnũngĩte, tondũ iyo nĩ ndarũngirwo na ira ndarũngirwo na ngakena mũno mũno mũno, nĩ tondũ ciugo icio ciothe tũgwetete githĩ to cia Mwathani. Wewe ũngĩigua nĩ ndahĩtia ndagweta Suleimani rĩ, handũ ha Samson rĩ, ũkamenya nĩ Samson ũkũgwetagwo kũringana na scripture, kana ũkamenya nĩ Suleimani ũkũgwetagwo kũringana na scripture. Ndakwĩrire ndũkanathekerere mũndũ ũkĩheana ũhoro wa Elijah ũkagweta Elisha, kana ũkĩheana ũhoro wa Elisha ũkagweta Elijah. Mũndũ ũcio akoragwo raini-inĩ mũno, tondũ ũtungata wa andũ acio rĩ nĩ watwaranire mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanathekerere mũndũ kana wĩtue atĩ we nĩwe ũĩ mũno, we nĩwe ũiguagwo, we aca. Kũrũnga mũndũ nĩ kĩndũ kĩega, na tondũ mũrũngaga na njĩra ya ũhoreri, Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũririkane mũno na amũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci, na Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndũrĩrĩ. Tanyitũkia na ndahĩtithania rĩngĩ mũkĩnũnge mũndũ ũgwĩtwo Samson. Samson rĩ, nĩgetha tũtikae kũũrĩrwo rĩ kana kũhĩtia mũno rĩ, githĩ tiwe hinya wake warĩ njuĩrĩ-inĩ. Githĩ tiwe hinya wake warĩ njuĩrĩ-inĩ. Na no ngũhetwo maandĩko nĩ mwarĩ wa ithe witũ Selina, na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrokaga kwarĩ. Ũguo wĩ Ngai-inĩ mũno. Mwathani arogocwo na Ngai akũrathime. Ta wĩcirie rũgendo rwa Samson. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ici ciĩtagwo macini na nĩ honoku nacio, tondũ no ikĩhunjagia kiugo kĩa Ngai na nĩ njega tondũ nĩ ndathime. Wĩ karibu sana. Ona mathaa ti mathiu mũno ũrĩa ngwĩciragia, nĩ mathaa mega, tondũ maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa repeat ĩyo gwĩkĩrĩtwo, nĩ wega nĩ tondũ woguo computer irahang, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, na nĩ gũkwagĩra mũno mũno makĩria ma ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ waku, na gũkorwo ũnjĩhokeire ũtungata ũyũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Rathima kĩgongona gĩkĩ Ngai, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũmenyerera andũ aku
na kumenyerera kigongona giaku. Watumenyerera na warikia gutuhe ihinda ringi ria guka kuga Jesu ni mwathani. Twarana na ithuĩ Ngai na wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders. Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Mwatinda atĩa kũrĩa mwatinda? Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ rũcinĩ tũgĩtigana, arĩa tũtiganire rũcinĩ nĩ tũtiganire no gũthiĩ njetha-inĩ na no ngĩthira nĩ twakĩona na andũ arĩa tũkiuma nao, no thenga macokeria ngatho nĩ tondũ wa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũrĩa gũkwambĩrĩirie rũcinĩ tiguo gwatuka, nĩ gwatuka kwĩna ũhotani mwega wa Ngai, na gwatuka kwĩna hinya mwega wa Ngai. Mwĩkaribu sana nigetha tuthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, arĩa meharĩrĩirie na arĩa tũnyitanagĩra tũtarĩ na ũhinga ngoro kana meciria mathũku. Tũnyitanagĩra nĩ tondũ nĩ twendetwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekagĩrĩrwo mũno na kũrĩ maũndũ marĩa matekagĩrĩrwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũgĩkĩrĩra ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ihumburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17, twambĩrĩrie o hau kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ tũrĩhutangĩtie ibuku rĩrĩ, chapter ĩno ĩta reference ya mabuku maingĩ ma marĩa tũthomete. Kwanja teno Kũguũrĩrio 17 line ya 4 nĩ tũthomete mũno, nĩ tũcokerete mũno, ũguo na tũkĩingĩra haha nĩ ũramenya nĩ hatũrĩ. Na tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ariũ na ithe witũ, mũtikamake nĩ ũguo mũrona ĩgĩthiĩ kĩrengekaga. Tũrĩ process-inĩ ya gũceti macini citũ wega, na tũrĩ process-inĩ ya kwĩbanga. Ona korwo wĩra no ũthiaga rĩngĩ ũkahana ta waritũha, mwene guo nĩ aũhũthagia, na nĩ wega kũruta wĩra wa Ngai na gũthondeka harĩa ũrenda kiugo kĩa Ngai kĩheanagĩrwo, ona kwĩna ruo, ona kwĩna kĩeha, ona kwĩna maithori, ona kwĩna gĩkeno, o ũrĩa kũrĩ. Tondũ ũhoro ũyũ ũhunjagio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Ũguo ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ gũkorwo agĩtwĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Arĩa tũranyitanĩra nao twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Theophilus TV nĩ mwana wa Theophilus Church, na kĩhumo gitũ nĩ kũrĩa njetha-inĩ. Kũu nĩkuo Theophilus Church yambĩrĩirie,
na ikĩgĩa na mĩri yumĩte Zimmerman. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo nĩ mwĩhokeirwo, na wĩra ũyũ mwĩhokeirwo nĩ wĩra wa Ngai, na mwĩhokeirwo tondũ mwene guo nĩ amwĩhokete. Ndũngĩhokera mũndũ kĩndũ ũtamwĩhokete, ndũngĩhokera mũndũ kĩndũ ũtamwĩhokete, wĩhokagĩra mũndũ kĩndũ tondũ nĩ ũmwĩhokete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũtumia ehokagĩrwo mũciĩ tondũ nĩ mwĩhoke nĩ mũrũme, mũthuri ehokagĩrwo mũciĩ tondũ nĩ mwĩhoke nĩ mũka. Kwĩhokeka nĩ itunda rĩega, na kwĩhokeka gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia nĩ itunda rĩega. Kwĩhokeka gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia na ciana nĩ ũndũ mũthaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maũndũ marĩa wĩhokekaga namo ngoro-inĩ thĩinĩ we nĩ ũmoĩ, na marĩa ũtehokekaga namo we nĩ ũmoĩ o wega ngoro-inĩ. Ũguo no taguo twĩhokeirwo kũguũrĩrio mũrango wa 17 nĩ Ngai, nĩgetha twĩhokeke kwaranĩria niĩ nawe na tũthome kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, na nĩgetha gĩtũtare na gĩtuĩke gĩa gũtũguna ithuĩ. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa thĩ, ta atĩ macio nĩ maũndũ mandĩke na nĩ nginya mangĩhinga, no ithuĩ rekei ndĩmwĩre nĩ wega tondũ nĩ twĩhokeirwo kiugo gĩkĩ, na nĩ ndagũthomeire o kũguũrĩria ĩno. Gĩtũmi gĩa tũmĩthome nĩgetha tũcarĩrĩrie, tũmathe, tuone njĩra, na nĩ tondũ nĩ twĩhokeirwo. Bwana asifiwe sana. Tũramĩthoma nĩkĩ? Tũraikara thĩ nawe tũkaranĩria nĩkĩ kiugo kĩa Ngai? Tũraikara thĩ nawe tũkaranĩria tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩgetha twĩke atĩa? He handũ ndamũthomeire maandĩko na ngĩmwĩra na ibuku rĩa Jeremia, he handũ hegũkinya ndĩmwĩre gĩtũmi kĩarĩo, kũguũrĩrio gĩtũmi kĩarĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na tũrakĩrĩkĩrĩria, na rĩu nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 verse 1. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ araika acio 7 acio marĩ na mbakũri icio 7, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Tũtikũhunyĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ wega ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Mũraika ũcio wa 7, ũmwe wao agĩthiĩ akĩarĩria Johana mwendwa, akĩmwĩra, ũka na gũkũ ngakuonie matuĩro ma mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Maaĩ maingĩ nĩ kuuga atĩa? Mũmaraya nĩ kuuga atĩa? Atuĩrĩirwo atĩa? Mwathani Ngai witũ aroheo goci. Na ũyũ ũtuĩrĩirwo niwe athamaki a bũrũri mahũraga maraya nake. Ndaimono iria ihũthĩkaga rungu rwa iria na ndama iria itaragwo ihũthagĩra ndaimono ĩtagwo mĩrĩma guera,
ikoragwo rungu rwa iria. Na gatagati-inĩ ka maũndũ maya mothe, athamaki nĩ maikagĩrio roho wa ũmaraya, na athamaki nĩ mahũragwo na roho wa ndaimono ĩno ya kuma kũrĩa iria-inĩ thĩiniĩ kwa maĩ maingĩ, kũrĩ maĩ maingĩ. Na athamaki aya matũire marĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya wa mũmaraya ũyũ. Ũguo waganu ũrĩa ũrĩ thĩiniĩ wa thĩ nĩ iburi rĩrĩa rĩtũhumbĩrĩte. Ũthamaki ũngĩkorwo wĩ wa njohi, irabu nĩ kuongerereka ciongererekaga na nĩ mwĩoneire. Ũthamaki ũngĩkorwo wĩ wa ũici na ũmaraya na ũtunyani wa atumia ene na ũhoi wa mĩhianano, rĩu no rĩo iburi rĩrĩa andũ a bũrũri ũcio makoragwo thĩiniĩ warĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũthamaki ũngĩkorwo ũtarĩ wa gũitanga na ũtarĩ wa kũheana, ũkoraga nginya na andũ a bũrũri ũcio nĩ maromĩrwo mũno na makomia mũno. Tarĩ mũthamaki Kĩbakĩ arĩ mũheani, atĩ ũrĩa ũngĩkiuga atĩ arĩ mũheani nĩũĩ era-inĩ ũrĩa kwahanaga. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Koigi ũteragwo, na rĩu nĩ Koigi ũtoigaga no taragia, gũtirĩ hĩndĩ Koigi atakoragwo ho. Kana nĩ ũraria kana ndũraria, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũthamaki wa corruption no tunyani nĩ wanenehire mũno na ũitangi wa mbeca, na niho mbeca ciathire igĩthondekwo nginya noti ya 1,000 to ciarĩ valueless. Nĩ ũkũmenya twĩ era-inĩ ĩrĩkũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ta mũmaraya. Netĩagĩra andũ arĩa marigainie nake, agetĩra athuri, agetĩra atumia, etĩagĩra mũndũ wa mũthemba o wothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Igũrũ rĩa maĩ maingĩ, maĩ nĩ gũtherera mathereraga, na mairia mationekaga ta maratherera no mathereraga, no nĩ mathereraga. Na gatagatĩ-inĩ ka maĩ maya maingĩ maikarĩirwo nĩ waganu, maikarĩirwo nĩ ũmaraya, maikarĩirwo nĩ ũrĩu, magaikarĩrwo nĩ ũhahami, magaikarĩrwo nĩ ũici, magaikarĩrwo nĩ ũtunyani, na magaikarĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno. Na ũhoro wa gũtuĩrwo kwa mũndũ mũko ũyũ mũmaraya nĩ tondũ nĩ ahũrĩte ũmaraya na athamaki othe a thĩ. Na andũ arĩa othe matũraga gũkũ thĩ makarĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Nĩ tũkwĩrorera references cigana ũna ibuku-inĩ rĩrĩa kũguũrĩrio 17 nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtwĩra. Na haha nĩ tũkwenjenjera hanini na nĩ tũkũingĩingĩra hanini, na ndĩretĩkia nĩ tũgũtwarana hamwe ariũ na arĩ ithe witũ. Mũraika ũyũ wa mũgwanja agĩthiĩ kũrĩ Johana, tareke tũigue kamũra-inĩ ga gatatũ ekire atĩa. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩoya mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa thĩinĩ wa roho,
akindwara werũ-inĩ ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Mwathani arogocwo. Agĩthiũrũrũkia kĩonio mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, na nyamũ ĩno ndune ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ-inĩ wayo, na irumi ici kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ makũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Ũguo nĩ nyamũ ĩkĩriga, ĩna hĩa 7. Bwana asifiwe sana. Ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩtwe ĩno 7 rĩ, mũtwe wa mbere nĩ ũrĩkũ? Mũtwe wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? Wa gatatũ nginya wa 7 rĩ, no tũhote kũmĩtara ariũ na ithe witũ. Hĩa ici 10 rĩ, maya nĩ mothamaki 10. No tũhote gũtara mothamaki maya, no tũhote gũtara athamaki aya, na no tũhote gũtaũkwo nĩ athamaki a kuma irathĩro kana ithũĩro, kana nĩ athamaki a mũthemba ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Tareke tũthome na nĩtũkũmenya kana no tũhote gũtara mĩtwe ĩyo 10. Mĩtwe ĩyo 7 na hĩa 10. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, na twakinya hau kamũra-inĩ ga 6 nĩtũgũcoka na thutha hanini nĩgetha twambĩrĩrie gwetha reference. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ mũkũyũ ndarĩ kĩndũ kĩege kũruta kanua-inĩ gake, ndarĩ kĩndũ kĩege kuonania, no maũndũ ma ũmaramari, no maũndũ mathũku, na nĩegũka na njĩra ya kwĩhitha mũno, no kĩhithĩte na njĩra njarie mũno, no hena rĩtwa rĩtaroneka rĩrathomeka nĩ andũ a mwena wao tu. Mwathani arogocwo. No we no age gũtaũkwo ũtangĩkorwo ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, thithi-inĩ akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 6, twambe tũkinyie hau. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Bwana asifiwe sana. Thakame ya aira a Jesu. Mũndũ mũkũyũ ndarĩtwo nĩ ndibei ĩno anyitĩte na guoko gwake na akanyita na gĩkombe na guoko gwake kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari.
Ndibeiyo kana ndibeiyo tiwe murite mwathani Ngai witũ tũigwĩrĩra tha arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu Kristo twĩ harĩ na ithe witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũgũthoma o ibuku ndagũthomeire tũthikĩrĩrie ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 mũraini wa 23 Kũguũrĩrio 18 mũraini wa 23 na tũthome wa 24 tũthikĩrĩrie ũigue ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ amu ahũri biashara aku nĩo mararĩ anene a thĩ amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku tũtobe tũrũgamĩre hau andũ aingĩ marutaga biashara na mĩthaiga andũ aingĩ marutaga biashara na ndawa andũ aingĩ marutaga biashara na ũhoi wa mĩhianano na andũ aingĩ marutaga biashara na kũminjaminjĩria biashara ciao maĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kĩhĩtithĩtio nĩ mĩthaiga ya ũruti wa wĩra kana ũruti wa biashara mwathani arogocwo waganu ũrĩa wĩna mũndũ mũkoyo hitho iria ciĩna mũndũ mũkoyo ũririkane nĩ ndagũthomeire ũhoro wa Jezebeli ũrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ na nĩwe ũrathana ũrĩa gĩathĩ gĩkũrĩo nĩwe ũrathana ũrĩa magongona mekũrutwo nĩwe ũratha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ona nĩwe ũraiga ũrĩa gũkũrugwo ũrĩa gũkũrĩo ũrĩa gũkũnyuo ũrĩa gũgũikarwo nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa anabii a Ngai nowe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũnabii wa maheni ũhoro-inĩ ũyũ wa maĩ maingĩ ariũ na ithe witũ nĩ ũhoro mũritũ ũhoro-inĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ kwandĩkwo na rĩtwa rĩa hitho thithi-inĩ Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na rĩkandĩkwo na capital letter mwathani arogocwo Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri tathikĩrĩria ũigue harĩa tũkuohokera tathikĩrĩria ũigue laini ya 24 Kũguũrĩrio 18:24 ona ningĩ thĩinĩ warĩo nĩkuo gwakorirwo thakame ya anabii na ya andũ arĩa amũre ona ya andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ thakame ya anabii ĩrĩa yaitĩkire mbere ĩkũ tondũ ithuĩ tũtitĩtwo thakame ya Stefano ĩkũ thũ iria ciarengaga andũ a Ngai a tene rĩ thakame ĩyo yaitĩkire ĩkũ yanenda kũmerio na yanenda kũninwo nĩ tĩri ũyũ na iria rĩrĩa rĩna maĩ maingĩ na mũndũ mũkoyo akagacĩra na akonania hinya na ũnene wake na akonania ta ahotanĩte mbara no ndahotanĩte tũtanarĩkĩrĩria kũguũrĩrio nĩ tũkũmenya ũrĩa thakame ĩno ĩrenda ya anabii a Ngai nĩ tũgũtaũkwo nĩ hitho ĩrĩkũ ĩho ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩho wa ũmaraya Ngai witũ nĩ atũteithie
Bururi witu, Kenya itu, matura maitu, mĩciĩ itu, nĩmaneane moko-inĩ ma mũmena Kristo. Na maũndũ marĩa marekwo maũndũ ma hitho. Kũrĩa kũroimagarwo gũkumagarwo mũkĩonagĩra mũthenya barigici no mũgeciria nĩ biacara, tondũ nĩ maũndũ mandĩke na hitho. Ũrĩa kũrekwo nĩgetha mũmena Kristo atũgĩre bũrũri-inĩ. Kũrekwo nĩgetha mũmena Kristo agacĩre bũrũri-inĩ. Ndakwĩrire nĩ kũrĩ atongoria meho mathurĩtwo marĩa kũhingio rathi. Na ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo. Nĩ kũrĩ arĩa mahingithĩtio rathi wa ihiko cia arũme kwa arũme kuongerereka, no nĩ mehithĩte marĩtwa mao marĩa maroneka mathithinĩ mao. Bwana asifiwe sana. Maroneka ũrĩa mũmoĩ na ũrĩa mũmetaga. Okorwo nĩ Archbishop gwĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, no nĩ rĩtwa rĩa hitho. Nĩ gũthiĩ athiĩte kwendia ciana cia Ngai bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nĩ gũthiĩ athiĩte kũneana andũ a Ngai bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩronekana rĩandĩkĩtwo na capital letter. Athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana nyinyi a bũrũri wa Kenya. Bũrũri wanyu ũratawarwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũratawarwo nĩ cult. Na maũndũ maya mandĩkĩtwo hitho-inĩ tũtingĩmataũkwo na tũtingĩmamenya. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkũhatĩrĩrio ta kiugo kĩa Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. Tondũ mũmena Kristo ateng'eranĩtie na kĩgongona kĩa Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha thane toguo endetie na toguo endeirio wathani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ nĩ mandĩke marĩtwa ma hitho. Gwĩ kanitha itekũingĩrĩka, gwĩ kũrĩa gũkũingĩrĩka, tondũ marĩ ngwatanĩro, tondũ kanitha ũcio wĩ rĩtwa-inĩ rĩa hitho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Antichrist egũke mũhonoku na Biblia, egũka na Bible, na thome verse 4 cia Bible. Tondũ maandĩko moigĩte, na nĩtũgũthoma verse ĩyo, egũka etuĩte mũraika wa ũtheri, no nĩ nduma. Egũka etuĩte mũhonoki, no nĩ mũmaraya wa kwendia bũrũri wake. Nĩ mũmaraya wa kwendia rũrĩrĩ, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, nĩ tondũ wa ngumo ya ũtonga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Thakame ĩno ya anabii na andũ arĩa amũre, ona andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ, ũririkane harĩa mũraika arũgie kĩgongona-inĩ na gacuri gakuĩte ũbumba. Ũririkane mũno. Na ũbumba ũcio ũtukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Akĩruta igongona, mwaki ũkoima na igũrũ guoko kagwo gacina kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ũririkane mũno atĩ ũbumba nĩ mũtukani na mahoya ma andũ arĩa amũre. Ũragani nĩ ũkuongerereka, na nginya na andũ a Ngai nĩ mekũragwo, tondũ mũmena Kristo nĩ ehĩtĩte rĩu, ne wathani-inĩ, hinya-inĩ ũrĩa naguo. Na
morathi nĩ mahingu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũkũnyita, no thikĩrĩrie wega, nĩtũkũnyita mũndũ mũkoyo Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, ũici wa bũrũri, andũ gũtunywo mĩgũnda na hinya, andũ gũtunywo nyũmba ciao na hinya, maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri tikarĩ marĩkũ. Na ũgacoka roho ũcio woka ũkarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgetua roho mũhonoku, no ti mũhonoku, nĩ ndaimono njũgĩ, ndaimono njara mũno. Nawe waigua ĩkĩruta ũira tondũ nĩ mũraika wa nduma wehanani na mũraika wa ũtheri, ũkoiga haha nĩho tũrĩ, atongoria ta aya nĩo twendaga, anene ta aya nĩo twendaga, mũndũ ũĩ Ngai. Hoya Ngai akũhe roho wa gũkũrana, nĩ ũrĩmenyaga mũraika wa nduma ũrĩa wĩtuĩte mũraika wa ũtheri. Na tondũ mũtiendaga kũnoga gũtuĩria kĩrĩra maru-inĩ na mahoya-inĩ, ũcio nĩguo thĩna. Ti andũ aingĩ mendaga kũnoga, andũ aingĩ metĩkĩtie gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ pastor wao. Kama bishop wangu anaonanga vision, si hata sisi ni kama tumeona. Bishop wetu ni mtu wa ndoto kubwa kubwa, hata sisi tunakaanga kama yeye. We tuĩrĩrie horo harĩ Mwathani, we tuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Mwathani, tondũ rĩtwa rĩrĩ ũririkane nĩ rĩtwa rĩa hitho. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko maroiga, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Na rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkwo nĩgetha ahote gũthiĩ kũ? Ahote kũingĩra kũrĩa arĩa mũre kwahoteka, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge thĩinĩ wa kũguũrĩrio. 18:24. Ona ningĩ thĩinĩ warĩo nĩkuo gwakorirwo thakame ya anabii na ya andũ arĩa mũre, ona ya andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ. Arehithania na kĩgongona nĩgetha ahote kũnyita anabii arĩa ma moragwo, maninwo, maherithio. Noguo nĩguo kũrĩ, na ĩyo nĩyo ma, na ndĩrataũkĩka. Yataũkĩka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno kũrĩ arĩa megũtaũkĩrwo kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Atĩ na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho rĩandĩkwo nĩkĩ? Babulon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkwo, na rĩandĩkwo rĩtwa rĩa hitho nĩgetha ndakae kũmenyeka. Oko kamwamũkĩra ta mũhunjia kũherethu, no kamweherera mathabahu-inĩ maku, no nĩ mũmena Kristo, niwe wendia rũũru rwa thakame ya gatũrũme. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ, na ndiramenya kana ndĩ nyiki kana twĩ na inyuĩ hamwe. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Babulon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Maũndũ maya ma ũmaramari ma bũrũri nĩ marĩkũ? Mũthamaki ndarĩ hĩndĩ oraganaga na guoko gwake, oraganaga na guoko kwene. Atongoria aingĩ gũtirĩ hĩndĩ moraganaga na moko mao, moraganaga na moko mene. Macio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ti mũthamaki Herode woire kahia agĩtinia Johana mũtwe, oraganire na guoko kwene. Bwana asifiwe sana. Ti athamaki a Filisti makũrire Samson maitho. Menya nĩ gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo nginya kwenjwo njuĩrĩ, tio marĩ na magathe. Athamaki acio tio marĩ na magathe. Ũguo maũndũ maya ma Babuloni ũyũ nyina wa maraya mahithĩtwo maũndũ-inĩ ma bũrũri, mahithĩtwo waganu-inĩ wa andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti, na magacoka makaroka kanitha tene na thuti cia white na tai ya redi, na makaina nyĩmbo cia gĩthũngũ.
Amazing Grace. Bwana asifiwe sana. Na igatwarithio wega muno. Na makaina iria cia Jimmy Lewis. And I can't feel at home in this world anymore. Oh Jesus, you know I don't have another friend. If heaven is not my home, Lord, what should I do? Well, one and the macula in this world is not my home. No thini wa thithia ndikitwo maundu mo maramari maundu mahitho. And I can't feel at home in this world anymore. Toko itikina go cia Gikuyu iria tuinaga. Wengai ko no ginya sino cia Githungu nigetha ona aria mahikithanĩtie bũrũri na ihiko cia mũmena Kristo mataũkwo ũrĩa maroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Menya ihinda nĩ ikinyu. Taũkwo ũmenye ihinda nĩ ikinyu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menya ihinda nĩ ikinyu rĩa kũnyarira andũ aya torĩa nabii na andũ arĩa amũre manakĩũragĩrwo gũkũ thĩ. Ona rĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũnyarira kanitha. Ona rĩu mũthenya no mũkinyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na thithia kandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. No nĩmegũtorio nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩmegũtorio nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Nĩmekũninwo hinya nĩ ũhoti wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkwendwo ũgĩe na roho wa gũkũrana, na ndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩrũgama haha kũhunjia, Ngai agakũhe roho wa gũkũrana, ũkamenya gĩthirĩ nũ, ũkamenya ng'ania nũ. Ngai angĩtũhe roho wa gũkũrana, ariũ na ithe witũ, kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Nĩgetha araika a nduma magatiga gwĩtua araika a ũtheri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tũgatiga kũhe kanya na kamweke araika a nduma marũgame mathabahu-inĩ ma Ngai. Nĩ tondũ tũrathoma tũkoiga atĩ nĩ arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno. No nĩ mũraika wa nduma ũrũgamire kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ arakĩhotha nĩ arakĩrehe mbeca nyingĩ-rĩ, ũgetĩkĩria kĩrĩa gĩthahu kĩrũgame harĩa hatheru. Ũgetĩkĩria kĩrĩa kĩrĩ mũgiro kĩrũgame harĩa hatheru. O kĩrĩa kĩeririo ũhoro wakĩo nĩ ndungata ya Ngai Danieli. Atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenya. Arĩa magakorwo nyũmba igũrũ matikanaikũrũke. Na arĩa magakorwo nyũmba thĩinĩ matikanoime. Arĩa magakorwo irima-inĩ matikanaharũrũke. Na arĩa magakorwo matambatĩte irima matikanambate kĩrĩma. Ariũ na arĩa ithe witũ, kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Mũmena Kristo nĩ anyithĩtie anene na athamaki a thĩ thakame yake, na akamanyuithia ũrũrũ wake wa kũũraga na wa kũnina na wa kwendia bũrũri. Taririkana Daudi akĩhera akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ ndagwa moko-inĩ ma kĩrĩndĩ nĩ mekũngera ngero.
akira Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ ũcio, tiga kũherithĩria andũ aya, tiga kũherithĩria ciana, tiga kũherithĩria anake na airĩtu na athuri na atumia. Nĩ niĩ njĩkĩte ũguo ndĩ Daudi, herithia nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Mumena Kristo rĩu aretha kanitha gatagatĩ harĩa hena red carpet, na tondũ ahunjia nĩ mamũiyũkirie na matirataũkwo, tondũ ahunjia nĩ mamwamũkĩrire na matiramenya, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtirĩ na roho wa gũkũrana, kĩai tũhoe roho wa gũkũrana nĩgetha tũmenye nĩa tũranyita ũgeni thĩinĩ wa altar-inĩ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na gũtaũkwo. Ndageria kwaria na njĩra hũthũ introduction ya Kũgũrĩrio 17 nĩgetha ũnyite. Mwathani Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ marĩa mahitho, marĩa mandĩkĩtwo, na nĩ ũndũ ũroneka no kandĩkwo na capital letter, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Ũguo no andĩkwo na lugha igĩrĩ, lugha ĩrakũrĩkana na lugha ĩtarakũrĩkana. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na tũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũteithie na tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũrũĩrĩre. Haha nĩ ha ũũgĩ. Wona he ndũhio nĩ ha ũũgĩ. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtaũku ũrĩa wa ma ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũhote gũthoma na gũtaũkwo. Nĩ mũraika ũrĩkũ arũgama kĩgongona-inĩ? Nĩ mũraika wa nduma rĩu ũratawara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ aroka ehananĩtie mũraika wa ũtheri. Nĩ maũndũ ma hitho marĩa mandĩkĩtwo thithi-inĩ wa mũraika wa nduma. Nĩ maũndũ ma hitho na ma ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma hitho na ma ũmaramari ma bũrũri marĩa maroka mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thamaki thĩ. We wara mũndũ kona no mũthamaki, no thĩinĩ wake na rĩtwa rĩa hitho rĩa kũnina. Nĩ atuĩkire mũmena Kristo na ndũĩ, nĩ atuĩkire antichrist na ndũĩ, nĩ atuĩkire mũnini andũ a Ngai na ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai ũyũ arogũtũũria na Ngai witũ atũhe roho wa gũkũrana, na Ngai atũtũũrie, na Ngai atũhotanĩre. He maũndũ ma hitho, he marĩtwa ma hitho marĩa moĩkaine kwa ngoma. Ta rĩrĩ, Babylon ũyũ nĩ arahumbirwo njata, rĩu ũyũ nĩ star. Ũyũ nĩ aratuĩkire queen of Sheba, nĩ aratuĩkire queen wa ndaimono. Na kĩo ndakwĩre kwĩ marĩtwa ũtabatiĩ kũhũthĩra kĩgongona-inĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩ sensitive. Ndũgakorwo nawe wĩna roho ũraikĩrio roho wa hitho. Mwathani arogocwo mũno. Paulo akĩra andũ a Filipi angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani thĩinĩ wa Filipi 1. No ĩndĩ macio mothe Jesũ no arahunjio. Amen. Ngai witũ aromũrĩithia na amũmenyerere. Johana nĩ gũceria ceririo akĩrũka guonie gũtuĩrwo kwa mũmena Kristo ũyũ, guonie gũtuĩrwo kwa mũndũ ũyũ wĩna rĩtwa inene rĩtarathomeka, no kwa ngoma nĩ rĩrathomeka. Nawe wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũbatiĩ gũthoma rĩtwa rĩu na ũgĩe na ũũgĩ ta ũrĩa warĩ wa Danieli, ũgĩe na ũtaũku ta ũrĩa warĩ wa Danieli, tondũ Danieli ndarĩ ho mũthamaki akĩrota. Ona nderirwo ndotire na kĩna na kĩna,
ndenda kumenya uhoro wa kiroto kiu no tauri wake no ni tondu wa discerning spirit na uhoro wa gutuiria kirira hari Ngai akionio maundu maria mandike na hitho thiini wothiini wa muthamaki Nebukadnezar. Mwathani Ngai witu atuhe ugi nigetha maundu ma mothe me hitho-ini tuguririo. Andu aitu meragwo gutha niwe wi hakuhi makagutha matiri second thought tondu matiri na roho wa kuguririo, matiri na roho wa gukurana. Andu aingi metagwo kunda gutume tondu matiri na roho wa gukurana. Ngai yao ni nda. Uyu Mwathani arokuhe roho wa gukurana. Uyu Jesu muthamaki wa thamaki arohe roho wa gukurana. Ngai witu ni mwihokeku muno nigetha ona riria uroimagara watungana na mundu ukamukurana. Ngai arotuteithia muno murogia na roho wa gukurana ari na rithe witu, murogia na hinya wa Ngai, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai nigetha maundu maya mahitho mandikitwo tukurane na twamathoma tutaukwo thiini wa ritwa ria Jesu. Twamathoma tutaukwo muno. Ngai witu aromurithia. Ngai witu arotuma mutaukirwo ni maundu mariko mahitho mandikitwo, ni maundu mariko mahitho marahinga ma mumena Kristo thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Ni maundu mariko, ni maundu mariko niki giki kiranirwo kiratuma na kiaitu mendio hiko-ini cia rume kwa rume, kiratuma atumia mendio hiko-ini cia atumia kwa atumia, kiratuma kigongona kia Ngai kihikithanio na kigongona kia Antichrist. Nie ndiriho. Mwathani arogocwo. Ngai ni Ngai. Tondu kwina maundu mahitho mandikitwo matarathomeka na ona mathomeka matirataukika. Ngai arotuhe roho wa utauku nigetha tumenye tukurugama mwanya-ini atia, nigetha tumenye tukurugama ihoya-ini atia, twetigithukani na mumena Kristo. Ithu tutikuhingia urathi ukihinga, ithu tugutua matua mega na marumu, tutaranirio na anabii a Ngai na ona korwo ni gukua thakame itu taranirio na thakame ya andu aria amure aria manakua matuirirwo gukua ni thi. Uyu Ngai witu arotureithia. Ngai uyu witu arotumenyerera. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Giai na thayo wa Ngai na mugie na hinya wa Ngai. Na twakinya hau kamara-ini ga 6 ni tuguthii na mbere na guthoma thiini wa ibuku ria Kuguriria 17 na ni tukuingira hanini haria roho wa Ngai egututeithia nigetha utorania wa Ngai wonekane. Thayo wa Ngai uroge hamwe na inyuĩ. Inyuĩ mwamuritwo, inyuĩ muthuritwo, nyitirirai wira wa Ngai, nyitirirai kiugo giki kia Ngai, tigai kurekereria wira. Ni murekereirie wira. Mwathani arogocwo muno. Ni mugutarite wira-ini wanyu. Ngai amurathime na mwike wega. Ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kuri athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Mwathani mekwĩhokeka na indo ciao wĩra-inĩ waku marathime. Aya mandĩhithagia bills ici cia o mweri marathime. Aya marugamaga na wĩra waku nigetha ndukahatĩrĩrio nĩ Saitani marathime. No marahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩu Ngai atũhe tuonane rũciinĩ Ngai witũ atwĩhokera mahoya ma rũciinĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 36 harĩa tũthomete na harĩa tũkinyĩtie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.